Maria tukuhaririirie inoro hwaini. Andu 15 kuragwo ni ituika ria ndoro mwena wa Chesongoch Elgeyo Marakwet. Kieha guthamaka mathiko-ini ma andu 6 aria makuire mutino-ini wa barabara Gatanga. Na makirima a Kenya kwaga kuriha ngombo cia HELB matongoretio ni arigitani na atari a mathabu. Ni tariki imwe mweri wa 11 gakihokati ni wambiriirie mweri uyu na njira njega. Riu twi haha niguo ngoroge kumenyithia mohoro ma inoro hwaini. Ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na tukwambiriria na riboti yake hakuri itu riake harigumeire itura ria Chesongoch guku ni gicigo-ini kia mbunge gia Kerio Valley kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet thutha wa ituika ria ndoro kuhata itura riri na gutiga andu matanyihire 15 makwite na wangi 30 matiramenyekana akuria mari. Thirikari kuhitukira minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni aheanite uteithio wa ndege na maafitha kuma ruhonge rwa mutharaba mutune na niguo guteithiriria kuhonokia aria mahatite ndoro-ini no. Mwandikito mohoro Maina wa Kihara ni uratuigurira mohoro maitu ma inoro hwaini. Ituri yake hanire gumeire aikaria matura ma Chesongoch na Muror thutha wa ituika ria ndoro kuhata itura ria Chesongoch mathaini ma the 8 cia utuku na gutiga aingi makuite na wangi matari na cikaro. Aikari magitariria uria mutino uyu makorete mururumo munene wa ituika riri niguo mokiritie indi aria matanethara marahofanirio. Hii sasa ilianza saa 9 asubuhi, watu wakapata alert kwamba inji huko juu imepomoka. And unfortunately watu wengi wamekuwa fired kwa manyumba. So many casualties are already assembled, lakini hakuna access to medical trucks, hakuna area imefungwa kutoka Kabetuo mpaka Muruberi. You cannot access, hakuna hata kwa mguu ngumu sana sababu kila mahali ni mudslide. So ni sad situation. Watu wengi wamefungiwa ndani, wamekuwa barred. Akiaria na njira ya thimu komando wa borithi gicigo-ini giki Zabron Okoyo augite haria mahonoketio mathamire thibitari-ini itiganite kaunti-ini ino guku arwaru haria mari thibitari-ini uyu wa Chesongoch mathamire thibitari-ini mwanya mwanya kunona thibitari uyu ni ugumeirwo ni muniko uyu. Very many persons, the survivors, have been rescued at the Sisters Convent Center at Chesongoch. The roads are totally broken. The Kabetuo bridge is swept away. As we are talking now, we are landlocked. Yeah, there is, in fact, there is no road movement here now. Thirikari kuhitukira minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ehanite uteithio wa ndege guteithiriria mihango ya kuhonokania kuna barabara iria ithiete itura riri citiragereka kumana na muingi wa mai guku nakio gikundi kia mutharaba mutune gigikinya niguo guteithiriria aria matoretio na aria marabatara urigiti wa naihenya. Unfortunately, we have so many injured people, but we are happy that the military and the Ministry of Interior led by Waziri Kipchumba Murkomen was able to support us to get the choppers to lift the patients to MTRH, partly because all ambulances from West Pokot, Elgeyo Marakwet could not access the area because all the roads, including the tarmacs, were cut off from Kapsawar to Mogil. We could not actually bring ambulances to this place and even medical supplies. We've been able to evacuate about 25 injured victims of this disaster, but we still also have more than 30 people who are missing. We can account for about 15 persons who have already died, and so everything is being done here to make sure that this situation is handled. We have proper coordination in terms of on the ground here, led by the Deputy County Commissioner here and the various agencies. Orere mihango ya kuhonokia haria makwamite ndoro-ini rathi na mbere. Thirikari ni rutite ndumiriri ya wihuge kuri ikari aria maikaraga huru-ini cia mai makiurio mathame na guthie kuria gutari njira cia mai kumana na mbura ya ihinda ire gukorwo ikiura mweri wa 11 na wa Dithemba. I want to ask our people to be on the lookout. We want to request all of them to go to higher ground and to avoid areas that are prone to landslide, because we already know areas that are prone to landslide. But at the moment, I want to ask the people of Kerio Valley here, people of the 3 wards in Marakwet East,
to continue pulling together the way they have done and to support each other in solidarity even as we reach out to the bereaved and the ones who are still searching for their loved ones. Girifotera Inoro TV. Jitagwo Maina wa Kihara. Tugathie na mbere na kuririkana family iria ihutitio ni mutino ucio. Tugathie na mbere andu atano a family imwe aria makwirire mutino-ini wa barabara daraca-ini iwikaine ta ya Washengo mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni mahurukirio igongona-ini ria hamwe thukuru-ini wa muthingi wa Gatunguru ugu mwena ucio wa Gatanga. Ni igongona rikuihirwo ni kieha toria mwandiki witu Joseph Owashira aratariria. Atano aya niyo Peter Mwangi na mutumia wake Alice Wambui, ario anyina niyo Karaja na Elijah Kamau hamwe na muihwa wao niwe Amos Macharia. Mahurukitio mundu mugundaine wao itura-ini ria Ndia Gatanga kaunti-ini ino ya Murang'a. Igongona-ini riria rihuririrwo ni kieha. Andu a family makiheo kanya ga gucakaya endwa yao. No twarikia kwaria ndeto nyingi twaranaga ni tukuina. Na mundu ria watongoragia rwimbo ni our late Mzee Macharia. Rwimbo endete muno ati mucamanio wa iguru ugetanwo ni undu ki. Na ona gutwika itua ria Ngai ritirutagwo mahitia na mutino nduri njamba, mwaria thutha wa mwaria magitariria bata wa wigiriki barabara-ini. In a constantly deeper prayers as a church for the sudden demise of your beloved ones. May God console you and give you the spiritual strength. Na wateti magitongorio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua, mubunge wa guku Gatanga wakiri Edward Muriu na Senator Joe Nyoto makihinyiriria bata wa thirikari gwikirira maundu ma bata ta waki wa barabara na daraca ta ya Washengo iria matatu iria yakuite endwa aya yaguire. Wewe Githinji tulikuchagua, tulikupenda, tukakupatia kura zetu zote. Agituingata obici nigetha tutigathondeke kahua, nigetha andu aitu matuike athini mature mamuhoyaga. Riu ni arathukirie macani, ndabangite ciringi bilioni 7 cia kuhera andu mathire. Mbeca icio ni ciagire. Twabangite mbeca cia gukombithagia andu cia gutua kahua itari na interest, cietagwo cherry fund ni ciagire. Barabara yo ndironia handu akoheo mbeca marekerie milioni 600 kuma Gatura wekera kuthie ngere ati mekera rami na define rami. Momenye Kasongo ni mugo si muongo. Inyo murathi mukira gwatia gatia tutura tuhuraga siasa. Tiga turaria ciana cito ciungiragitwo makiri na makiri. Twe hamwe na kwagwo mureke twarie ikamba tanginya kuria wandu. Fareo nirie kirora. Nigerekaga. Your Excellency. Fareo na nitwariti horo ayo nawe. Kuma umba ni kwanyitanire. Bwana William Ruto mudogo etwari Rigathi wa Gachagua timocuha wa gucuha nake wa gucuha naguo na tukurugama nake na njira iria onayo tari wona na niturenda gutangatha uhoro uyu wa kahua tutige kuhenio na uhoro wa majani twi hamwe andu aitu yobukire egithithia. Mundu wa gatandatu uria ni muiritu nake wahetwo lifti na kiathikitwo kwao mwena wa Gatunyu o guku Gatanga. Girifotera Inoro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Washira. Hanini tu tugithie nja wa thingo cia Kenya. President Mama Samia Suluhu wa Tanzania niwe muhotani wa giturwa kia o president bururi-ini uyu na ni thutha wake gwikirio kura ni andu milioni 31.9 kuringana na kamiti ya ithurano bururi-ini wa Tanzania. Ona kuri uguo mwena wa mung'ethaniro ni wageire kiene uhotani wa Suluhu makiuga ndurari na njira ya uma na waragania. Gitonga wa Wambui eno horo makiria. Kuringana na kamiti ya ithurano bururi-ini wa Tanzania, hari kura 10 iria iraikirio, kenda irari cia President Samia Suluhu na uria wanireirwo ari ta muhotani wa githurano kia o president bururi-ini uyu ena kura milioni 31.9. Namtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Akiaria thutha wa hotani wake,
President Samia Suluhu oritie muingi wa Tanzania kugacirithia thayo, akiuga thirikari yake ndegwitikiria gikundi kinini kia raia aregenye kumitugo guthararia thayo wa muingi kiugo mirurungano. Tunavishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kwamba vurugu zilizotokea hazikuathiri au kusimamisha uchaguzi. Matukio yale yaliyofanywa maeneo hasa kwenye miji kwa vyovyote vile hayakuwa yakiungwa mkono, hayakuwa yakiungwana na ya kizalendo. Mzalendo hujenga nchi na sio kubomoa nchi. Mwena wa mung'ethaniro ni wikirite nganja uhotani wa President Samia, makiuga githurano kirari gia Samia na kiruru giake. Ni thutha wake kweherire feine ya ng'ethaniri yake eri, aria ni hamwe na mutongoria wa kiama gia Chadema Tundu Lissu. No ri ihinda-ini ria kambeni arathitangirwo hitiria kugarura thirikari riria iherithia riario ni gikuo. Ona gutuika thiko nini mbere ya githurano giki Tundu Lissu ni arekereirio na kwehererio thitango ici. Uhotani wa President Samia no wikireirwo nganja kuona namba nene ya raia a bururi wa Tanzania matiikirie kura. Ni thutha wa mirurungano ya gutetia wathani wa githuri wa President Samia, kiuria gia kuria andu milioni 31.9 aria maikirie President Samia kura maraumire gikiaga anja kuona githurano kihituku mutigaire President Magufuli aikirio kura ni andu milioni 17. Pombe Magufuli maya mahanikite oriri nake President Dagitari Hassan Mwinyi ehitithitio ta President wa gicigirira gia Zanzibar na kiria gikoragwo rungu rwa bururi mwari wa Tanzania. Muingi wa bururi uyu ugithie na mbere na kururungana makiuga Suluhu ti kihonia no niwe thina wa Tanzania. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gitonga wa Wambui. Guku bururi-ini President William Ruto ni athite na mbere na kuhurira ndefe ndugu yao na kiama kia ODM, akiuga ni handite kunyitithania bururi uyu wothe gutari na muthutukanio. Augete ni ihinda ria kweheria ukabira na gutigirira gutire icigo kana gicigo o giothe bururi-ini giatigwo na thutha, toria mwandiki witu wa mohoro Ikua wa Boshi aratariria. Ari icera-ini ria kuruguria na kwambika tafarira itiganite cia uthii wa na mbere kaunti-ini ya Vihiga, President William Ruto ni atugiritie ndugu iria yatigirwo ya gathikwo ni mutigairiro Raila Odinga ya kuba thirikari nyandanduku. Mnajua mimi na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Si tulikubaliana na yeye ya kwamba tuache siasa ya ukabila, tuwaunganishe Wakenya wote, na ndio sababu hiyo munaona leo tunasimama hapa kwa jukwaa moja, watu wa ODM, watu wa Kenya Kwanza, sisi wote, kwa sababu tunajua umoja ni nguvu. Augite ni ahotorete gutigirira ni anyitithania bururi uri wothe na gutigirira tafarira cia ukuria ni cia kinyira matura mothe hatari muthutukanio kana ukabira. Ndio tumesema hatutaki tena siasa ya migawanyiko na ukabila na chuki na ubaguzi. Tunataka tusimame pamoja kama Wakenya, ndio tushughulikie maendeleo ya Kenya pande zote, tujenge barabara Kenya yote, tuweke stima, tuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Ruto agithie na mbere na kuhurira ndefe utongoria wake, akiuga ni akahotana na guterefa bururi uyu itena ria keri. Na huku mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam. Sasa hii dunia, najua hii dunia sasa iko grupu ya no term, iko ingine ya one term, iko ya two term, iko ya long term. Sasa haijulikani gani, lakini tuendelee namna hiyo. Ihinda-ini riu President akiuga ni ahotorete makiria gutigirira mbeu njithi mari na mawira kuhitukira mutaratara wa waki wa nyumba cia thogora wa thi iria ikuhe makiri ma mbeu njithi mawira oro undu umwe na waki wa thoko makiria ma 10 iria irakwo kaunti-ini ino. Tunajenga soko pale Esibuye, tumeweka milioni 60. Tunajenga soko Esirulo, tumeweka milioni 60. Tunajenga soko kubwa Luanda, tumeweka karibu milioni 300, na nilikuwa pale nimeanzisha hiyo soko. Saa hizi inaendelea. Tunajenga soko ingine Chavakali. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi.
Nĩ ngatho ikua nĩ tondu wa riboti yo kiama kia ODM riu nĩ kĩyumĩrĩtie na kũmenereria mĩario ya President William Ruto ya kuga ndarĩ na mũng'ethanĩri gĩthurano-inĩ kia mwaka wa 2027. Makĩaria mwena wa Mombasa hĩndĩ ya mũcemanio wa kiama gĩkĩ kiugĩte mwaka wa 2027 no nginyagia makarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kia President, makiuga nĩ meharĩirie na marĩ na ũhoti. ODM Nĩ mũcemanio-inĩ wa mbere mwena wa Mombasa thikũ nini thutha wa kũhurũka kwa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, mwandĩki mũnene wa ODM akiuga kĩama gĩkĩ nĩ kĩharĩirie kũrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Kila mtu ako na mambo yake, anasema mi baba aliniambia hii, baba aliniambia ile, lakini ile tunaweza kukubaliana yote ni ile alituambia sisi sote tukiwa wazi mbele ya umma. Baba alisema nini? Alisema tunadhifishe chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027 tuweze kutoa na sisi candidate wa kuchaguliwa mwaka 2027. Mĩario ya President Ruto ya kuga ndarĩ na wa kũng'ethanĩra nake gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte ĩkĩmenererio na njĩra nene nĩ mwandĩki mũnene wa ODM kũrĩa athiĩte na mbere na kuga ngirimiti yao na UDA tia kũmba ngwatanĩro ya ciama. Nasikia kuna watu wanazunguka wakisema ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa Simba ni nini? Simba. Watashangaa sana. Jambo la pili, uhusiano tulioweka na serikali ya UDA. Mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Sasa kama mwenye kuandika huo mkataba na ujua na uelewa, najua ulikuwa ni wa nini, najua unasema nini na ni kipi haisemi. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie makĩhinyĩrĩria ũrũmwe kĩama-inĩ gĩkĩ nĩguo gũtwarithia mĩbango yao na mbere. Na hii chama ikiwa imara ndio mtaheshimika. Hakuna mtu atawaheshimu ikiwa nyinyi ni wanyonge, ikiwa nyinyi ni wachache, na ikiwa nyinyi mnaruhusu watu kuingilia nyinyi polepole na pesa na nini na uongo na porojo. Nyinyi mwe gangari. Ikiwa mtu ameleta kitu ya kukula, wewe kula tu. Lakini hiyo ni shauri yake. Wewe ni mwana chungwa. Kĩama gĩkĩ no kĩrutĩte mũkana kũrĩ amemba kũhũrĩra mũndũ o wothe kambĩini cia President ithurano-inĩ nini ciũkĩte, makiuga kambĩini cia President itiambĩrĩirie. Nataka kuwaonya wale ambao wanatumia majukwaa ya kukampeinia candidates wetu wa by election kuleta mambo ya two term pale. Na mheshimiwa party leader, hawa wote ambao unaona hapa ni members wa Central Committee. Tuliketi tukasikizana kwamba jambo ambalo halijasikizanwa ndani ya chama cha ODM ni kwamba hatujaamua jinsi ambavyo chama kitaingia katika uchaguzi wa 2027. Now we are having by elections. Kesho tunaenda Magarini. We are going as Orange ODM. Hakuna party inaitwa broad based. Ũyũ arĩ mũcemanio wa kĩama gĩkĩ wa mbere gũkũ Mombasa kuma rĩrĩa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ahurũkire. Ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũthiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria atĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 nĩ nginya magakorwo na mũrirũkia federa wa kũhũranĩra gĩturwa kĩa President. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Mandi nĩ tondu wa riboti yo. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikirie oro hanini, no tũgĩcokereria twĩna mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro TV. Ndũkehere mĩtambo-inĩ. Ukiri mwega mwiroreri wa Inooro TV, niĩ ngetwo Gĩkarati na nĩ ndĩracokeria Inooro TV ngatho magĩkũngũĩra mĩaka yao 10 ya ũmemerekia. Nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũrehe thenema ciakwa gũkũ ikonanio thĩinĩ wa Inooro. Ngakiuga atĩa, Ngai arathime Inooro TV mũno na Royal Media Services yothe magĩkũngũĩra mĩaka yao 10 nĩ matũikĩtie mbere nĩ ũndũ wa gũtũhe chance gũkũ kwao. Rĩu niĩ ndacoka gwakwa Runda ndathondeke thenema ĩngĩ ĩni yũke mũkene oikarage okĩroragira Inooro TV. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ.
Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩwagĩa na riri wa mwanya. Endia Megato a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Zuriland Investments Limited reu nĩmakũreheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na nĩ 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-inĩ ũrũ kuma Athi Town na kwena thitima, maĩ, neighbors, barabara nĩ all weather na nĩ gated community Girigire. Ũkĩgũra cash ũrenderio 690,000 na ũkĩgũra na installment nĩ 750,000 ũkaigĩrĩra 150,000 balance ũkaheo mĩeri ĩtandatũ. Nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kana ũhũre thimũ namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles. Keki ya corporate kana iria tuga keki cia gũthiĩ kambuni-inĩ rĩendaga wĩkĩre maũndũ maingĩ. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro cimeigĩrĩrĩu kuma ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gũkua. Rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩonekete kwambĩrĩria kũgĩa na mĩatũka ĩrĩa ĩratũma amwe a amemba kĩama gĩkĩ gũteta. Maugĩte kũrĩ na njama ya kũrĩa mbeca cia kĩama kũhĩtũkĩra mũbango wa gũtabania igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Raila ameumia sana kwa hii nchi. Na hatutataka wacheze na hii mambo. Haraka ni ya nini kwenda kufanya hiyo mambo ya celebration? Nimesema ni kwenda kukula pilau. Utafanya nini na kudance Mombasa? Na Mama Ida Minpiny ameumia wakati Raila alikuwa jela 9 years. She suffered 9 years. Sasa saa hii tena Raila alikuwa yuko hai ameumia. Na hata bado anapokea wageni. Na saa hii baba ameenda, mnataka tena aendelee kuumia.
Nyinyi watu mnataka nini? Si hata shetani atashangaa. Wamefanya hiyo mkutano wao ya komiti, wanasema wataendelea na nguvu. Hiyo hakuna kuendelea. Hiyo ni wizi ya pesa ile iko kwa ODM. Ndio wanataka wafanye nao biashara. Sisi tunasema waachane na hiyo. Kwanza watu waendelee kumwona, hata 40 days haijaisha. Mwago wa gukungwira miaka 10 kuma riria ceceni ya Inoro TV yambiriirie ni uratirirwo mukawa-ini wa No Cross Riverline mwena wa Sagana hwai wa gukia umuthi kuria amemerekia a ceceni ino hamwe na a Inoro FM maranyitanire na gucanjamura athikiriria na eroreri na tauria Victor Kinuthia aratariria buranene ndinagiria mashabiki kwiyumiria mwago-ini uyu uria uraiyirwo ni ukengu munene. Mukawa-ini wa No Cross Riverline Sagana ni kuo gaturuka mwago wa gukungwira miaka 10 kuma riria ceceni ya Inoro TV yambiriirio ratiriheirwo. Mbura nene ĩrĩa ĩrathandanaga ndĩnagiria macambĩki na eroreri a ceceni ĩno kwĩyumĩria kũgaya mwago ũyũ. Aini a nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ makĩringithia nyĩmbo iria iramũkagĩrio nĩ macambĩki arĩa maraingataga heho na kwĩinia ikinya rĩrĩa mũndũ oĩ hakuhĩ. Na wamemerekia ceceni ya Inoro TV na Inoro FM makinyitanira hari gucanjamura athikiriria na eroreri na uria mundu oĩ makiria. Ikua vai mutena igua mwetuai mutena igua kaugetano ni muthenya munene uria aikari megwikinyetie na guka gukungwira miaka 10 ya umemerekia wa ceceni ya Inoro TV. Ngiribotera Inoro TV de mwena wa Sagana guko ni kaunti-ini ya Murang'a njitago Masi wadia wa Mureithi. Hari andu a kaunti ya Nyeri mari haria we agamatirona hari ogu andu a kaunti ya Nyeri ni acio ni mangeithia thengio muno ni guka na ngamucokeria ngatho muno makiria ni ritwa riakwa njiteka Nyeri aya turi aingi guku hamarĩtwo njĩtĩkaga gĩtonga wa Wambui. Mũrũgamĩrĩri wa mohoro Inoro TV Lincoln Njogu agĩcokeria eroreri ngatho na kũmerĩra tabarĩra ingĩ njega makĩria hamwe na mohoro mathuranĩre na makindĩrĩku. Na miaka ĩyo 10 tukoretwo tukĩmũrehera mohoro, tukamũrehera features, tukamũrehera tabarĩra mwanya mwanya. Aini Kenya ng'ima makona kanya ga kũrehe nyĩmbo ciao tũgacithaka. Akorwo ni drama ciothe ni kuria, mohoro ni kuria, features ni kuria, na miaka yothe mundu atukorwo tuhete gitio muno makiria niwe mwiroreri. Mdosi witu uria tugaga ni mdosi witu niwe mwiroreri. Ngiribotera Inoro TV kuma mukawa-ini wa Riverline Sagana kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Njitagwo the super lady. Tugithie na mbere mugithi wa Jipange na View sasa hindi ya icera ria guo kaunti-ini ya Murang'a ni utambulite iheo kuri muini Stella Maina kuma mwena wa Kaharati uria otugitwo na njira ya kurugamirirwo kurekodi nyimbo ciake thutha wake kwiyumiria na kuonania taranda yake ya wini. Kenya ni mathiete na mbere na kuria meandikithia na View sasa na ciringi 50 tu na mathie na mbere na gukenerera ifidi citiganite na niguo magie na mweke wa kwihotanira nginyagia kimanjika gia ciringi milioni igere na njira nene. Jipange na View sasa hivi tetemesha. Atangathi a Inoro FM manyitanira hamwe na mashabiki guko makinyagiria ndomereri ya Jipange na View sasa. Wale ambao wanahakikisha kwamba mahali ambapo tunafika tunapata wametungoja na wote wako na tumaini ya kwamba wataweza kuwa washindi tukimaliza mzunguko wetu wa Kenya mzima. Kuma kiria-ini mugithi uyu wathie na mbere na kuhungura matura matiganite ma Murang'a ta Rwathia, Kangima, Kahatia na Gatuya kuria aikari aria mekuihwirwo ni gikeno meyumiririe na njira nene niguo kunyitanira na atangathi aria mendete. Kitu inaitwa View sasa mimi imenisaidia sana kama kijana. Nimesema niko na simu yangu pale
naweza kuifungua, naweza kutengeneza tu video. Kugerera Jipange na View sasa mwiroreri aria yandikithia na ciringi 50 tu akamukira ibindi cia gucanjamura na hau no ehotanire kiheo kinene gia ciringi milioni 2 nuthu milioni hari o wiki na ciringi 50,000 oro muthenya. We have about 2 winners from this region who will be awarding tomorrow. Just like we've been saying, we are here to thutha wa riboti yo tuikirie oro hanini ne tugucokereria thutha wa ndagika itari kuraya. Yes, ikoretwo miaka 10 ya gutukaniria nyimbo ni getwo DJ Smile. Ani getwo DJ Quiver. Tucemanagia nawe Mwega Ngaro live. Na ni tabarĩra-inĩ ya wirekereria na Dash Mwaki. Na tukauga happy 10th anniversary. Ni Kinyaburo ciana kwenye itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Haya, uragia ira tore na andũ Fahari Homes na maranjĩra ngure nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigĩria thie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, kayo cio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina akambũri nyuma moto mahari. Okire na akigire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way hari nacio ndigaru. Kana ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111. Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ ngwendithĩria arutwo aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams. Na toria Nelson Mandela augire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithĩria hinya wa Ngai na muhote gwĩka igeranio wega na muhotane. Ngai amũrathime. Garlic ciaimire bũrũri ũrĩkũ? Asia. EH ĩrĩa njega ya gũkũria garlic nĩ ya gĩthimi kĩigana atĩa? 5.5 nginya 7. Garlic ĩkũraga na ihinda rĩigana atĩa kuma yahandwo nginya rĩrĩa ĩkagethwo? Ĩkũraga na mĩeri 8, mĩeri 9 kana nginya 10. Nĩ amenya tũmũreirwo hĩ.
Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Kenya Open Golf Limited arĩa mathaganagia mbĩtĩka cia mũthako wa golfu cia Magical Kenya Open oro ũndũ ũmwe na Safari Tour nĩ igĩte na ngirimiti ya kuongerera mbĩtĩka cia golfu cia mbĩtĩka cia Sunshine Development Tour East Africa Swing thĩinĩ wa kalenda yao. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ mbĩtĩka ici cia Sunshine Golf iratanywo kwambĩrĩria rũciũ mwena wa Vetlab Limuru County ya Kiambu. Maugĩte itanya rĩa ikinya rĩrĩ nĩ gũteithia arĩa maranyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia golfu kũgĩa na mweke wa kũhĩtanĩra tigiti wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici cia Magical Kenya hamwe na World Golf Tour mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo. Ngwatanĩro ĩno no ĩkũhe mweke athaki a mũthako ũyũ wa kũgĩa na point iria irĩtũmaga mambatio ona kana gũikũrũkio ikĩro. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro ma Inoro hwainĩ. Ririkana wona ciehanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩũka na mohoro mangĩ maingĩ marĩ oharĩrĩirio gũkũ kwa Inoro TV. Na ririkana ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Juma no tũgũkorwo na ndereti ĩgiĩ mĩciĩ itũ, na ũmũthĩ tũgũkorwo na mũgeni witũ kana mũtarani witũ wa Njirũ wa Kĩama agĩtũtarĩria hihi nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ihiko cia thikũ ici cikorwo ikĩremwo nĩ gwĩtiria ihukanio iria rĩngĩ ikoraga ihiko, na nĩ tũgũkorwo tukimenya kana harĩ kĩonia gĩa thĩna ũyũ no wona ciehanda thaa 3 kwa ihinda rĩrĩ. Ngwendithĩrie hwainĩ mwega, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, mũtaũri witũ na njĩra ya Shiko nĩ Liza Wangari.